Ngai mamure na mamae maria maimira mbaru-ini ciake baba maharuruke matukanio na mae maya na undu wa kiama kia roho mutheru mae maha matuike matheru na mamure nigetha ithe witu tugethirithia giikaro giki baba kiamurwo niwe na githerio niwe thiini wa ritwa riu itheru muno ya mwathani tu Mesia yacua niguo twahoe na twetikia ndu giki nikio kiari giitiro hari andu maitagwo ni muthungu na riu thakame iyo ni aragia na yaria giki nikio kiari giitiro hari andu maitagwo ni muthungu na riu thakame iyo ni aragia na yaria ni cokagirira andu tondu ni thakame ina kirikaniro na riria mathia mutitu mai na kariko na ni marikaniire tugwika no na riu ni undu wa undu ucio ri ni tuguka kuhera tondu ringi ni tutete laini na thakame iyo ni rauga atiri twaruire bururi uyu ni undu wona muna na generation iria irari na hau mbere tio generation iria iroka ino no yage kumenya no aya ni maruireire wiathi na magitua itua ria guitwo ni undu macokerio migunda yao na wiathi wao na makorwo makiyatha. Elisha ni oririe kihumo kia haria murimo wari kuria Jericho nikio tukire guku Githunguri tondu ha niho andu maitagirwo na niho hari kihumo kia andu kurira magikua ni mathina na ni twacokia ngatho ni ahunjia othe aria mokire Ngai amarathime neke wega ukaiguaga atumia Central ni mehinya muno ni strong ni marutaga wira muingi but they don't have that support ya family. Is it that masingo? Thitigwo gikuyu kimenyerete gwitwo masingo. Umuthe ni twafunja na ni twarega uhoro ucio. We are not singles. We are wives. We are mothers. Na ciana citu ni kurugama and be somebody. No muthe tondu ni twoka gwika uguo. Ndimucokerie ngatho inyue twi haha tondu ni mwa witness uhoro ucio na tuhunjie uhoro ucio. Thayo no rumwe.